Monday the 13th of September 2021. Oh yes. Mambo ni sawa sawa. Ngano ati gutiramenyeka bega biyo. Uria mweri unaguo rakienda gugikara. Yes. Kabura kare yurithetie na ndona andu amwe makihanda. Wendo andire. Aja. No ndonire andu makihanda by the way. Ina kabura kau. Yes. Ngiuga ngeja mbethi bere oro uguo ii. Ndio ura guguikara. Na ninyi no gwetera njetereire. Tondu cia hora ingihora wiki igiri ri. Ciriona kuuthe gutaurite ri. Icio cietagwo kora nago. Ugacoka kuo ringi. No nginya ugacoka kuo ringi. Riu ringi na ringi ni gukibataraga wagietera hanini gakiureka inginyita thi. Athe no roni yake yahitukira guku Nairobi thiete taki. Yes. Iyo ni wandu amwe marakihandire nayo. Na no wega by the way kugitua kati ni kura ri. Ni ndi njui acio nao megukorwo me handu hegega ona gutukira ithui. Tondu riu nacio cia basi ya ni riwa na kuria thiri. Ciatwa kumela ni ciumiraga na mituki. Ni ciumiraga na ihenya. Otherwise kwana atia? Ni ndina uru. Weekend yangu imekuwa mzuri. Very good. Kaundu kehokega gakoragwo ho kau gakuga atiriri na andu akiende uture uthukumeire andu ari angi. Yes. Nderito hindi mwenge bati ni hari hard worker. Na ni hari hard worker. Yes. Na smart worker. Smart worker ri. Na ithu wakimuona. Hard worker na githio na ngedu githio wakimuona. Nere mokagira undu umwe. Rigu eri megungira muthenya undu umwe. Ni hari hard worker. Yes. Na ni hari smart worker. Hard worker ri ni uria njugua wonengera go ivuti. Ya kore na ivuti. Ivuti riri akahurana nario. Akahurana nario nginya gatigira ne katia. Ni arikia. Ndiru kuona. Uyu ungi nake smart worker ri. Smart worker ni uria woyaga ivuti riu. Agetia mbeca nyingi ingi haria. Agoka ningi agetha andu. Yes. Na umeke atia? Marute wira ucio. Marute wira ucio. Na gatigirwo kanyamu gake. Gatigirwo kanyamu akariago hau. No mahithia go gatagati-ini no gwiko na mikora. Ikoretwo ikuo. Yes. Ugu gatagati-ini ka hard worker na smart worker. Kurio mikora ikoragwo iho. Ikuhega wira gacoke karega kuriha. Especially weekend ri. Okorwo taru gutwika ati we mundu wakaga. Ni mafundi. Yes. Na ni gwaka wakaga. Mundu ucio by the kuma mande ni akoragwo amenyete mwene mwako. Ni akoragwo amenyete Saturday nyuro mukanywa mai. Ndirare ha Saturday no. Ni akoragwo Yes. Akoragwo amenyete ga muno. Na no kiatindanie na inyue. Saturday yo. Yes. Ao kagatire na inyue ni akoroka tene muno. Na ndio hindio niguo muri hago. Okay, we that kindu tha thita na kindu ri kana irorete mugwanja ri okay gwa mwira atiriri aya by the way no mwefengi hota kuhigwo mutire Kenya mbe nguthuke mugakenai ati agicoka hau ri. Yes. Agucoka na mbia kana hinya kumuikiria kwa kumuikagiria na thimu. Exactly. Agakena mugakena muno. Yes. Na mukamenya ni mugwika atia ni mugukirihwo aya igakinya tha 8 igoka 9 igoka 10 11 riu rina ni Saturday ri nduyo na mukihingire 10 riu mwiko muikarire mahiga mwetereire atia amuri agiuke amurihe na mukiri na fundi wanyu ria meini foreman na nginya mutumia wocurwe hau hau na savasi hau na mitungo othe me hau metereire muriho nigetha muohorane mukarokanira mandi. Yes. Fundi o foreman ri akoya thimu akimwira riu keke ituhurire mundu uriku kituhurire munene tone tukigigwa haria akinyite akahura kaingira uyu akamwira ni ona niguka njukite yes yu ndeka ta 15 ri gukorwo ndi hau mwaki mwenda icio 15 riu gaikorwo ati ni tha 11 riu na kuota mwagicoka mugeciria atiriri to ti mukinyu ri na amwitia ndagika 15 ri ni cia mwitia ri mukona reke mumuhingi 15 igakinya na nuthu. Yes. Nanyita igakinya na nuthu na vote ri foreman ageciria riu ningi amuhure to ni gwatuka vio ni mwethambite riu hindi yo ona mwethambire tene na mwethambie iciko na hurubaru na hurubaru muthambitie
mweti ari kwa mukira indo igo mafundi maratina makire we nduhurira mundu ucio we tuigu haria akinyite na handu nguthiaga nie ni we nyinukaga Saturday akahura akaigua kairetu kehoka aragia gakumwira atiriri nambari uliopiga haipatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye. Nagakwira atiriri negukwira mundu ucio ahingurira thimu neagukuhe notification ati mundu ucio ndekatia niakia thimu mugagieterera na mugakirana atiriri tamakama ni ahoretie thimu kana hihi akoo ni handu ari hihi hatari na network exactly aya mugeterera nginya 6 mukamuhurira ringi thimu ikaigoro uguo ndari hakuhi muthiete tu akigutha 6 na ndagika 10 mukambiriria kuma hau umwe hindi yo nake ri murihiri ere ndigo hare iguru arorete maitho mange aroretie 3 arona ngari cia kuma ruiru guthie Kiambu irabathura arona ngari igithie na hindu igirire mubaruci au betha iguru ngiri cia nyuko gwa murihe ngiri ta 40 ri cia kiumia kiu eko gwa murihe ri ndekuriha ndekuriha mundu wa mitungo ri onake akegata akandu akiona na mandi mundu wa curu ri akegata niguo mundu wa cabaci ri onake akegata ona nyu mugegata na nyu mukona riu atiri undu ungi ni kuinuka mugagithie mukirumanaga na ngoro gitiguo nake mundu uyu akirete atia ari o hari akioga mibalozi na ne gwita arata ake agite eri kana 3 amenyete o tene kuma mandi ati ndakariha nyamenya ndakariha no nange Ngai ni eritie muno uhoro wa andu tacio na akari uhoro wa misara na akari uhoro wa muthukumi na noke turaugire atiriri nake muthukumi ri ni aririkanaga kuhoera ki muthukumo na agacoka akaririkana kuhoera ki githukumiro akaririkana maundu maya macio me matatu ni tondu ni mavata no na wandu acio no merutire ati wira oni wa gutunyanaga ri na o matige mundu ukone kurikiria ivuti ri na murareti ati ni mukurihana ciringi 2,000 kana 3,000 ri waga kumuriha mbeca ciake niki kwaja na andu acio moka na excuse ni ona iritu era ngereigi muno mbeca ciao ciagite iritu awira na excuses nyingi na kuroginya ni woragire thamoci ati hagikombe itarona guku ona hena tauru itaroneka wikombe itaroneka withani woraga iyo ndo cia muthemba ucio icio ciukiraga haha mwico-ini wa mweri hau no wiguaga atiriri kinari niwekire ona kina nakio wagikire ona eure ugakirora kona muthukumi ucio ri muthia tamakama na inuka moko matheri ona kuri angi mako mari oru ati tondu ni mwabata na wira uria ukurutwo na mwarihania no warikia ringi atarira wira ucio no kurutwo na thiku 5 no ukahurana naguo kaurikia na andu kuigiri akarega kuriha akaugaga he we kabesa ikirogota guothe uguo akaugaga ari kanini muno Alaka ari kanini muno oloko ni twaritie mbia icio ri mbeca icio ni nini we kwa kana takuia mundu iyo tigite 3,000 no guikiria gikingi kawira kau ndona tarwira muingiri kawira kanini muno akwira ngithikiriria thukumi ri makuhe uhoro ri kuria matunyitwo matunyagwo magatunywo nginya ni uhindi iguo mwenyewe wa bidhari guo mwenyewe sawa sana nwagithe no ashira wa Salvid nimesalimika sana hadi Kiambu Road ona he mundu uragitwo irugwo endi ananyukia kaiga atiriri ona kwiga maguikagia ciugo itari njaga agakoruma to bia tu kwaga aca ndi uguikio tugo we na riu tondu ndurika ri tondu no ukire na bia ciaku na ni gitonga giaku ugekirira uguikia tugo hau by the way na ndio mbeca iria murorania ri ti ati ni mbeca ati ciina kuria iri aca ni ciringi 800 na ne uikia tugo hau we by the way na age gukuriha age gukuriha tuge atiriri Ngai ni ateithia muthukumi ni ateithia muthukumi na ona githukumiro na kio Ngai akirathime ona muthukumwo ona ke Ngai amurathime no muthukumi ndakarekwa ainuke moko matheri muthukumi ndakarekwa ainuke muhutu ni mahitia manene muno.
Uma online ire ndona mundurume orarithia mbeca cia mundurume uria ungi na arite nyingi ngiri magana matatu ma 44 na ciringi magana matano ni top icio nduragia tiriri fea utumeira mundu ngiri magana matatu ri reka icio itakiri mbia nyingi ni mbeca nyingi no tondu ndiraigua ni muikamba ri ngwiciria no aganera muikeirie kanyamu karia maikagie ora gatuma gutuma ate kumenya agatuma gutuma no igua kwa jarendo wendege yes amukore kure Eldoret akagithumo na kugithumo no mbeca icio itikiri nyingi muno na agurite nginya thimu ni nyingi muno ni nyingi mana matatu cia boy child iretwo ni boy child ingiri okone moiki no ukiuga ni akiri afia uyu ri gwakwirwo ari aki ndio kiri arare uri mutunyani na mukoni mani moru no sawa ko hena mundu wecia kuraigwo kuneana oguo ri neguo we neana ngiri magana matatu nengerete mundu to iri ni twakegire wega ni tuthiete wega ugatumira mundu ngiri magana matatu ati ni gethoke ucio nake no nginya akorwo he undu aramwiraga nigetha etikire gutuika ati ni atuma cia mbere na akamwira ati itingitumika ingia boruta rute tondu hau ni amurutithitie ni kahi akimutamagira o kahora gwezia no untouch ni ndagira ngezia no ngaithiite maita meri akimwira riu tijigano ndirenda tigiti wa ndege ni mbeca ciganona aco akamwira riu ndina shopping ndirenda gwika na tondu nake ni smitten iri ni wendo wa mundu uyu akimwira riu koguo ikeingi cia kugura thimu acoka akirakirite akamwira ona he nguo njega ndironire nigetha ngagiuka day smart ngoka day smart irauma ngiri 12 agaikia maundu mamwe na matiaiguo mwana aguo gukira namo ona wamenya niki ariba waguo we ukahorera uguo no tondu iwa ngwira guhoro wa micere wathie handu wekirwo micere ndeto icio kira nacio wehorera tondu ni urimu waku riu nake riu ni urimu wake ona aguo gukorwo akirite angirandire na kaundu gako guo na gukucinia maji ate gutinda aki expose maundu mamwe tondu ni haroneka onake ri ena gatithio andu atararikia wega tondu ngiri magana matatu katari ti mbeca nini onoko he mundu ningi ndoni nake ara confess ira nake arauga ati we ni arite mugwanja no no igwe ni mutumia we ni arite mugwanja ngarigwo ati kayaru matumaga mbeca nyingi ati riu ni juga ati ni tigiti wa kuria mundu arauma ati akorwo we kundu ta Kasarani na ndagwita bypass exactly ngamenya kuma Kasarani guka bypass itingekira ciringi 50 riu ri ona kono kiria urakioya ri nyamu icitagwo kiria ri uba ri icio roya ri na githiti mundu akinya urihe kamara kinya je onjera wakinya onjera bia cigana tondu ni fair gukimutumagira ti mbeca cia kindu kingi ni fair peke yake no ngiri magana matatu muthuri ri ai mbeca icio ni nyingi we ingi utumeire mundu na mundu to iri ati uramutumira ati ni gethoke ri ona ni roneka wina kasoro ngiri magana matatu ni nyingi ona to matatu ai ona ciringi 50 utumira mundu toi icio ni mbeca nyingi muno na ndio mamu anyu aragie kana guku gicagi araruga na ngo cia mitundu na mikindori meigu aragie kire na kuria gicagi we nae guku no kuhunia ciana ciene ciana cia nyoni ukimatumagira fia ne kwenda mundu ecirie muthuri na anake ni mekwenda mundu ageciria by the way ne hekwenda mundu rumeikare thi aitaka mucemanio we mwenyewe ajite kwenye mkutano bio by the way we urie ciuria urie tiriri ngiri magana matatu ndagutumira ciaki ni ona akira gona ta kindu arahuthirite mbeca icio ni nyingi muthuri mbeca icio ti nini utumeire mundu toi no tari wona ati nigetha oke omuone mucemanie ria mbere rita ria mbere ucio ni moru ucio gwiciria kwa kinya ndi ukoni manire uwe mbere kirathi giake ki iguru iwe mbere by the way no menye kwanja yite mujaru na nugo jaru mako mari ugi kwa ni mugi ko tumete mita ele ko dena ni kwaga
Ugacoka kamera ni boy Saudi ungi uragutumagira na no ungimurora by the way ri yo na mungicemania mukore handu ikarite thie kindite uguo garakindwo ri kana kirite wigi icio ri ni ukumucuthagia maita meri ru agicoka nduike ringi ndari break voice ri ni ukira hau uge atiri ona madam urio nake ni aheo kimwe ni enderio madam ucio nake ni enderio no kimurie kana ri no akiende my company exactly okay ni join metha yakwa tondu hindi ona yo ikarite haria counter-ini na no amwona haria okaikara yes akaga kuonia horo akuonia horo Nyenye muthia kirabu-ini gweterera aria maranywa maria ike ethe mundu mwau tuurire kwihorera ye tutikire maundu maingi yo twarigirwo ni uria tuwaitane eni etagwo Jace King yes ina rwimbo rwitagwo Muthukumi ndukanareke nyinuke moko matheri no andu nimarainũka moko matheri mairuka ona aria matunyitwo mĩcara ndũ ĩna ingĩ mũno na rĩngĩ by the way tuinũkaga moko matheri tondũ na ithuĩ nĩ twarekereirie caitani thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga ũkariganĩrwo nĩ gũkĩraga Ngai kana gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa ũkĩrutagĩra wĩra waku ona ũrĩa ũkũrĩ haga okamuhoera nigetha ndakanage tondu aga ndwamenya ona enwaga ona nduri yaga bio by the way yaga ona enwaga ndu munene ungika by the akiagire ithima no nitukiri na mirahuhu oku gatagati-ini mikora miito na githe ndukuona mundu ukiraga na mucara wa mundu na akareka wikare thiini wa muhuko wake atekwenda kumaka na ni agutunyirira hindi o we nawe ni umurutire wira na ni ivuti na ndigukuhitha hindi o guthimagira ivuti mena muka egoikagia metaso nake mukaka mwe ira jiko ona ndra kengenia ogwo atakiri gwaikagia mutaso maithe ugithimera kama ni uraikia tunini we ucio le muka na niwe marathimera ivuti nigetha macoke makure ciringi 300 makure 300 nigetha ukone kindu gya kwe ciana ciaku no mutaso katabuleke gutai na mundu uraikia mutaso aigana mundu wari muru mundu jenga wa karugu aigana ogwo onyira mundu aikitie jenga akaruga ikitia mutaso mutaso jo ati ni kuruga araruga ati arenda gukuthimira makinya 10 exactly by 100 by 30 akanigwa ngari koragwo na arenda by the umerie akurihe 300 yes na tondu riu wa uria ukihinyiririkite thiini wa muturire uyu ri ringi ukarimo ni kuri gibutire riku ugathie kumuthaitha ukimwira nie ndaguthaitha ni ngoka rucio no ngukwihoyaga ati tondu gwakwa gutire mutu wa kurio ri gwakwa gutire kindu ri ngugahe 300 ri please ndaguthaitha nengera 100 niguo hote kugura mutu ngevange nario nigetha tuone gya gwika atia ngone gya kuhe ciana ngone gya kuria na gya kuhe ciana tamakakarega yes na ito mutumia yake hau tutirikane tondu riu ndurikite na ura turikaniire ri mutumia uga igatiriri wira ucio nakabongereteire kinyanjui ndienda makire by then gwa muthimere ibuti nene ari hura hurire kuri hura ai uyu ni guthaya na no igwara gwitia 100 guku ndagacoka rucio na we hau agaguturi ngoro yaku ikainama exactly no ni wega ono kihoya hoera nginya mundu ucio wagwo ni gukuriha muhoere tondu onake ringi na ringi no ahingicike muhoere tondu onake no age muhoere nigetha akona nginya cia gukunengera tondu riu wona waikara uguo ni ukuina taro scheme na ro scheme nderaina wega akaiga ati ndukanareke nyinuke moko matheri na ndi wega ndukanareke inuke ki moko matheri no uririkane nake ni kunengerwa aranengerwo kindu kiumite he mundu ungi na gi kiumite he mundu ungi ringi na ringi ni gikaga atia ni kiagaga na araiga ati ndukanareke Ngai muthenya ono mwokie ati nduike ni ndokira rucini njomoke uria njomokaga thie haria thiaga ithukumiro riakwa njoke nduike atiriri muthenya ucio na ninyinukaga na kinduri thie kindu na inuka nakio njoke nduike atiriri muico wa mweri na ninyinukagia kanyamuri ati ndie kindu ndona thutha ndiku 30 koguo no wega ukaririkanaga muthukumwo ukaririkanaga hau urathukuma onake ucio nake haria arutaga kiria arakunengera hahe na muthukumi
na hena muthukumo na hena githukumo indo icio ithatu by the way ni cia bata na nĩ wega gucihoyagira tari ukahoyagira githukumo giki nigetha ona miaka ngiri ona tiga ndirakigura ni gikuhingwo githukumo giki nĩ rĩgathi yaige ukihingari tatuona tu hapa tu no anyita riu ri ni wega ukihoyagira nigetha riri ona hindi yo ri Ngai akamuhinga maitho no anyita agiuka gukihinga hituke oguo ahinge kira giki ki haria group atigana giki kijambe aratini agiterereka ngirumbu agithiururuka hau akiagite no anyita very important koguo ni wega kuhoera githukumo hoyagira wira uria urutaga is very important kiu nikio githomo kiria turathomithio ni Royce muthenya wa umuthi nigetha ndukanainũke moko matheriri there are things also you are supposed to do wewe ta mundu tondu nakuo ngwiraga atiriri kata kwa Ngai gutire maundu ma tuhu there is nothing by the way for free Wanyita kwa Ngai ona rĩera rĩrĩ uhihagia nigetha rituike nĩ rĩakinya mahurire no you have to breathe in and breathe out wanyita gutire kindu free by the way there is nothing no nginya wike kaundu nigetha irathimo cia Ngai cieke atia cigukinyire nigetha urathimwo githukumo gĩkĩ nĩ kĩhoerwo wanyita na muthukumo nake rĩ nĩeke atia ahoerwo ona muthukumi nawe wihoere nigetha rĩrĩ maundu macio matatu mathie in tandem mathie matwara no riu ni uroraga kona atiri kaingi na kaingi tutiririkana kuhoera githukumo ona kana muthukumo tutiririkanaga turirikana kwihoera o ithu athukumi anyita we ukihoera we muthukumi ati umagare wone no ega kuririkana hau uthiaga ri ira Ngai yoke na roho wake ona aharathime heterie by the way kindu gitagwo favor heterie blessing kuma kwi Ngai heterie by the way kuonekanirwo heterie roho kwehererio roho wa wagi heterie maundu maria mega maumanaga na Ngai nigetha githukumo kiu giture niguo no anyita and it is collective by the way is collective ni mundu wothe thukumaga handu hariku handu hau tirikana kuhoyagira aria murutaga wira nao tirikanaga kuhoera uria kwandikite mukwandiki tirikanaga kuhoera wira ucio rutaga is very very important koguo toiga horo wa maundu maigana matatu twari horo wa muthukumo very important mundu ucio no urutaga kanyamu agakunengera ugacoka ukahe githukumiro hario tindaga riu hau no wonagira mutu waku no voco waku wa o muthenya ugacoka ukaima hau we nawe mwene we muthukumi ukira Ngai ndukanareke nyiruke moko matheriri umenye hena factor ingi hena factor ingi ati kuona gwaku gukuringana na kuurathi guthukuma kana nake mwene githukumiro kiu nake nionete tondu ni akuhinga maitho tiga no amwe by the way magikoragwo mena ngoma kana thimono makoragwo mena ko one nacio by the way ndangikune kana wakora mundu ikarite na muzara waku mieri 3 ina ndarama akada mweri ugathira na ndangikuriha no aranywa bypass ya burut arakunda wega ona gukundagwo we ndari na ru nena musara waku but the Bible says by the I think is the book of James yuga musara wa mundu ucio watunyire no ukayagira Ngai ario matuine gwicere kendo James 5 hau kana 4 ne ugaga ati no ukayagira u Ngai urio muhuko waku ugakaira Ngai ario matuine gutindaga ukiura na nikionaga by the way andu acio ona matunyanaga ri maundu ma matithiaga wega tondu riu ri no waire kata ukiya saimo ukiya uri ungi no ukiya uri ungi koguo gatagati gaku bena ciringi ngiri ta igana ri thina wa muhuko ri ni irakaira Ngai icio cienye ni irakaya igakaira mwathani nake Ngai akaririkana nake igwa kiriro kia musara uriku kia musara ucio tondu no amutunyire no watunyanire na ni arutire wira mundu ucio ni arutire wira is very very important by the way kuririkana maundu macio matatu ati haria he muthukumi ni hari muthukumwo na ni hari githukumiro maundu macio ni mabata muno na no nginya matwarane in tandem maundu macio no nginya matwarane me hamwe nigetha onawe ukona umithio muthukumi tani ndukanareke nyinuke moko matheri riu ni rihoya ritu ria muthenya wa umuthi na ririo turahoera mundu wothe wi thiini wa githukumiro mundu wothe witaga muthukumi mundu wothe witaga mwethi ucio ndakanage ina ndakanairuke moko matheri